Señora Matire matodikane kwakouke makerigane ote twarebeo teri watonungerera tore kurunuka na matire metekiate twebeo eo yaga idio mara eo yaga idio aga eo yaga idesina waneo eo yaga yetora yonoga wapima kapikwa Yesu. Hallelujah. Nebulogai. Keiko. Akeregua. Eni tena okatera la koro ehalele. Tena omudene oira wa musio. Magerio maike akera kore kirelia. Tekerio na yeya na otawe. Idio mara. Thank you. Hemo ini twendete muno woka thaici witagwo Rusi Wang'ang'a wa mbeu ya Ngai. Matirire matuthika makeriganĩrwo atĩ twarĩ mbeu tĩri watũnungĩrĩra na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeu mbeu ya Ngai nĩyũmaga mbeu ya Ngai nĩcinagwo nĩ heho ĩtũragio no Ngai. Mwathani witũ arogocwo. Njara guoko gwaku ũguo okorwo ndũrĩ na thĩna na niĩ ũngeithio ũguo mwena wothe. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Ruso wa Ng'ang'a na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndoka na gĩtĩo gĩa kairĩtu kahĩĩ gaitũ twendete mũno. Nĩndĩrakona harĩa karĩ na aikare ũguo eterere ũteithio. Eke mwana wa mũthĩni one mwago rĩu nĩ ũtuĩkĩte mwana wa gĩtonga. Ngai arokũrathima. Tũkire o kahinda ndaga ha gũikara ndoka njemete ũguo na njokeirie Ngai ngatho atĩ gũkũ nĩ gwa Sara nginya gũtaronanwo gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Ũndũ ũyũ wothe wĩkĩkĩte nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai. Destiny Connect abataranagia ũmwe tu mũtũrĩre wa mũndũ gacenjia. Mũhecire tũkwendete mũno na nĩ tũhoyaga Ngai atũme mĩtũrĩre itũ ĩthereme tondũ ĩtheremeire kũgerera kũrĩ inyuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa nginya twakaga campaign na maũndũ-inĩ mothe nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkinyĩte ihinda rĩrĩ. Twagĩire ndũgũ nene na kairĩtu gaka thutha wa gũcemania kahĩ gaka thutha wa gũcemania prayer center. Twacemanagia mahoya o harĩa tũthiaga. No ririkane ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai ambiri gwĩka ũndũ ũyũ nĩ ndagũcokeria ngĩkwĩra ndakuonaga kona-inĩ harĩa warĩragĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩraga warĩra na hinya mũingĩ mũno. Ũkĩigua nĩ twakũ interrupt. Tondũ nĩ waigua he ũndũ ũtigarĩtie ũgĩthama ũgĩthiĩ hangĩ. Ningĩ harĩa wathire. Nĩmũranjĩkĩrĩria mahoya makwa na marĩ marĩ. Na twendaga tũigue. Agĩthama agĩthiĩ handũ hangĩ. Rĩu mahinda maingĩ marĩa twacemanagia nake twacemanagia prayer center. Na ngwĩre ndũgatige gũthiĩ maru-inĩ. Indo ici cionekete na maru ndũgatĩrĩrie. Kĩrĩa kĩonekaga na mahoya gĩtũragio nĩ mahoya. Na Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. We Emmanuel mweki wa maya gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Ĩni mwĩkĩrani hinya mũhonania kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Ĩni kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria kamomoka mwendo yũkiri
Eni guoko waku kundindikagila kamomoka mwendo yugiri nayo tukireke ndimutigira wira akomwira ati rucio negetwo mundu murathime tondu Ngai witu ni akite undu mweru thiini wa ritwa ria Jesu nduritagwo mutiganirie turi gwitaga muririkane amwirathimo ciaku ikiriho ni Ngai uracithagathaga kihorere niu ni twathimo noko no tukinyite mwico ni uraina rwimbo rwa guturia Ngai ni arakuruirira. Amen. Thank you so much. Mheshimiwa Kururia kunjetekeria tu. Samido. Samido hobagira ri. Akorino mageke menya ni mathira. Ai maji mundu ainete rwimbo wega uguo ugacoka athie kurikia gikauga guthinga. Seriously. Ona karudu arathie kuina makirira ukaigua kiambia kuga mabangari. Mundu ndi gutugia muno. Araigua kana iguru. Rekai tuhoere Samido. Tumuhoere. Nyagi kale ro ugu. Thank you. Twina andu amagegania muno mheshimiwa. Okay.